Ona muthuri wakwa hari ari ndari anyingira thutha. No amuingira thutha? Tukimenyerete kuingira thutha. Hau thina wiha. Ateke? Ni ndaingira atano wa kuingira wiki. Niki kirakunegeni? Sisi tumezoea kuingiwa mbele. Wewe mbona leo mwingie nyuma? Mbele afadhali. Hapana tu. Hapana. Niki madam turetinda tukigiana. Sasa ugama hau ugama. Tugotinda tukigiana niki? Ndirakuria atiriri. Ondonye thutha. Unyingire wega ucoke wanjie kura. Ukura. We okire wa mbere gukitonywo thutha. Gutire kundu urathie. Ureciria ndonyete ahiki igana tawe thutha. Acio ni acio nie ndi ngari nene. Tukundonya thutha. Ndirarega ona niona tigaki ni nyingagira ingi thutha nene gugukira towe. Ino ni rieta ingiragwo riu ino. Ino urarora haha ni rieta. Nie thutha no muhaka ikia kuingira. Ona muthuri wakwa hari ari ndari anyingira thutha. Muthuri waku da? Ndari akuingira thutha. Ndari anyingira thutha. Kaya mukegua atia muthuri ucio? We ndugukorwo wa mbere. Atiriri, ndure waingirwo thutha. Yasa. No ne kiru turabica na thutha kana ndona kiigua ruo. Gutire ndinaigua ruo atia. Andongorete oguo ni wona uria wandithia. Ni ndagutihia ni. Wakindithia. Hapana. Gutingithia guo. Ndeke kirathi na mbere ha ndona muete moko iguru tandu menda kuhoerwo kana kuhonoka. Hatari thenge ino ya nyingira thutha. Kuingirwo thutha. Eni. Ni kubidio sa kuingira thutha ni tumenyerete kuingira thutha. No amuingira thutha? Tukimenyerete kuingira thutha. Hau thina wiha. Ateke? Ni ndaingira atano wa kuingira wiki. Niki kirakunegeni? Acio ni acio no nie ndingiragwo. Kamuhe horo. Muhe horo. Ucio no tumenyerangite. Waingirwo ni ingirika. Ngirai acio. Ndona no moko muroya iguru moko ya iguru ngarigwo niki kirathi na mbere haha atiriri kioneki uyu uri areci ati niwe wa mbere kuingirwo thutha nie ndikuingirwo ndumwe wa mbere ithu ni tuingirangaga nie ndikuingirwo ni ndarega kuingirwo we taiguithania iri mungikirikania ri to akindumirire atiriri to uyu wa mbere kuingirwo thutha arehire bujo ikirwo miaki biu no twina we haha ni athie twatigwo nawe riu madam reka tuiguithanie we gutire kindu turaiguithania thutha ri no muhaka tukaingirania no anyita thutha waingira thutha wandihia ndaigua ruo ni ona uria ndona ndunaigua ruo aca nituiguithanie wega madam akora ndona nduneka uru ukuraga guthiaga ni ndirora tondu ri we ni uroka woni buatete ukinjira ni ndakuingira thutha ungiukire kahora na nie niguo nguigeire wega uingire ndunaiga wega ni njigire wega biu atare mundu yaho nyingirire thutha ta imagine ati araiga ati ni ndamuingira thutha kuingirwo thutha hari undu munene ateke kuingirwo thutha hari twakimenyerire kuingirwo thutha riu wauma ku thikũ ici tũraingĩrwo thutha aya nĩa tamuhe horo muhe horo thikũ ici ati thikũ ici mureka atia thikũ ici tũraingĩrwo thutha thikũ ici muraingĩrwo thutha inyue nĩ inyue nie nĩ niĩ ndikoingĩrwo no tindire onegenete gũkũ nginya ũratũma enda gũtũma nginya andũ moke tondũ nĩ ngũingĩrire thutha mũndũ ũranyingĩra thutha nini hapa imagine huyu msi ameniingia nyuma amekuingia nini nyuma hapana hiyo tumekataa nimesikia hizo maneno mingi sana madam ngoja kidogo unataka kuniambia wewe hujawahi ingizwa nyuma mimi napenda mbele saa zote mimi napenda mbele hujawahi ingizwa mbele hata wanasemanga mbele ndio sawa sisi tumezoea kuingiwa mbele wewe mbunda leo mwingie nyuma mbele afadhali hapana tu hapana hatukubali maneno ati umemwingia nyuma hata una haya wewe mwanamume unakaa hivi unamwingia nyuma hizi ni nyuma wewe penda nyuma sisi tumezoea mbele na tutabaki na hiyo mbele. Hii ni police case. Lazima tuende kwa polisi sasa. Naenda kwa polisi. Mimi siendi polisi. Hapana, mimi siendi polisi. Mimi siendi polisi. Twende. Tarora. Niko guthiaga mugoroki uyu getho nyingire thutha. Madam hane handu hanini muno nguhutithĩtie haha. Gutire handu hanini. Ni handu hanini muno haha. Riu twagetinda riu haha ri. Kari urecia ni igana maingiritwo thutha. Acio ni acio. Tondu nie ndikeingiragwo. Urenda kunjira ndingagirwo thutha. Ndingiragwo thutha. Ha kiri kuhutithia. Urenda kunjira mutihutithanagia na muthuri wako. Ucio ni wakwa ici ni indo ciake. Agipaki nawe ugipaki urenda kunjira mutihutithanagia. Ngari githemba giki. Indo ciake ndingurie ni ciaku. Ona ngienda kuingira thutha mwena kana mbere. Sawa. Riu haha re gakiri gacira kanini muno gaka riu ni gatuga. Uyu ni cira munene muno. Haha ndake kunjira thutha atia madam. Wanyingira ndurona handu wingirite. Itage
kuhutithia ndwenda hutithagia kuhutithia na nginya niguo ngorete kaigua ruo ruti ruo mundu angeigua ngorerithitio no kuhutithia tu hapa hakuna kitu nimeingiza hapa ha ni gacira kanini kaigana rimwe uyu ni cira munene muno uyu ni cira munene haha ni ndirakunengera 200 tuthira uhoro ucio thire 200 ni number plate ngugura ikani rangi ngugura uguraga ki na igana ngune 5 uguraga ki na 5 kireke ngune 5 uguraga ki tondu atiri kindu 5 riu tono time turawesti madam na nigua ngugerete njire no nigetha ndurire jamu na kuria main road ri ngotangireka ndigikune ngiri urire jamu tondu waigua ithuĩ gutire kundu tuguthiaga aha niho ngukaga guku ni mucii ndokuoya ngiri guku ni mucii angĩkorwo ndokuoya ngiri ri no nguneire igana ni guthia riu njire no ya mukato haha na riu wambia na nginya ona riu uri okuga atia ndunaruta hazard on time ingieka atia nie ne nguigite wega ne nguigite wega hazard ko gutire kindu gitauma kiria gutire kindu kuigite wega ingiga kuingira thutha ne kuigote kuigite wega aca nie ne nguigite hazard ona tika honge kuigite kando na kuria nyone ne kuingira uraingira haha hatire cira turacira madam hapa hakuna peleka yeye ndani peleka yeye ndani hii ni kesi kidogo sana umekata peleka yeye ndani tamunyite nie ndonye hapa imwatana niki giki muraririria ngikuga ne kuingirwo thutha muratinda mukiwa kuingirwo thutha kwanako uko ne kuingirwo thutha kuria mukuga tondu uyo uraiga kuriku nie ndirauga kuingirwo thutha ne kuingirwo thutha ukuga ne kuku murauga kuingirwo thutha haha kuingirwo thutha ukuga mukindera mahinda haha ukuga kuku ndukihe no he namba yaku twari uhoro wa thutha ucio ai thutha ucio nganda igwa mwana ugia ni mwombo kawe kaguru kikoriaga mbea igwa mwana ogete ni ungia he namba shaitani ninako riu madam haha hatire ndungi turaririria ma ni ungia he riu madam reke tuiguithanie wega atiriri haha ri ndigikuhe igana tondu ndakuvestira time nigetha thia me haha thiini ndimatware apana kuria atiriri igana ni number plate ngugura kana rikugura rangi gutire kindu ndioya no ni thigari ndirahurira thaici ukurara thiini ni kwaja tare Kenya mbethi munyite hau reke hurire thigari ingieterera thigari leo utajua leo tumezoea kuingia watu nyuma madam leo mpaka tuingie nyuma madam tutawaingia nyuma leo madam una wengine leo mpaka tuwaingie unataka kuniingia nyuma hapana madam sana umetuzoea sana hapana kuja hapa tugete thigari hapana tugete thigari kuja hapa madam unataka kuninajisi lazima leo na najisiwa sana mmezoea sana kaa vizuri na najisiwa kaa vizuri nimekaa madam hello inspector niyo muthi ndakarite ona ndirenda kuigua tondu mundu wi haha okanyingirite thutha ndakiingirwo thutha nie ruo ruria ndina ruo ni runene muno asasa ni mundu kia matatu kiroka itoi kana ni bangi gikunyuite kianyingira ngari yakwa thutha na kirauga kihe igana ni kiguraga asa ni uroka sawa thaici reke tuone kuri uguthi umuthi urarara thiini nini ndakwira madam we igana gutire kindu ndiroya na gutire kuiguana turaiguana urarara thiini